Osa imwadani wadaru Ebu tumetaidia iku Anena majete godia Kwa tena mwele wado Osa ikarite Osa imwadani wadaru Anena majete godia Kwa tena mwele wado Hare
Amen.
makugai. Ona ne mahera hinya. Idare gai. Ra kata ko mire yo dewe. Ona ko yo hinya no mwadani. Family no kumene ne tembo ko ni makugai. Ugata ya kura ugire iko kya mwicho kile na ujirie e mataba kwini. Ate to kira naga hinya. Trauma ho adai wa goro. Natoka mahora hinya. Deni wale twari ya Yesu. Leo ne turamenya ino ne ojera. Na bishop nuri arekete hotokiga. Hallelujah. Orawira ni waikukulia James inyamwari 14. Ate no one knows about tomorrow. Amen. Gutire mundu menyaga uhoro wa rucio. Ni tondu ithuothe tuhana kithi. Amen. Gaithe witũ nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa wothe wĩgĩikaro gĩkĩ matukũ make marathirĩkĩra ũromongerera matukũ make ona ũrĩa angĩkorwo nĩ mũrwaru na aronekana ndangĩthiĩ kaburi-inĩ mwathani twagũthaitha ũmwe matukũ ta ũrĩa waheire ndungata yaku nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno mũtumia na ciana cia bishop Ngai gaitũ nĩ ũkũrũgama nacio ona atungatĩri othe arĩa aratungataga nao mũthamaki wa thamaki ona aciari arĩa mamũciarĩte magiria maithori ma mwĩrĩ ona ma ngoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tugiye kuma aha etoiga bishop amuruke na dayo yarutite wira wake na ithuĩ nĩtũmũhorete nĩ tondũ nĩ wĩra wake arĩkirie na ithuĩ tũtigarĩte reke twĩthiĩ na mbere na wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũkuma gĩikaro gĩkĩ nĩkĩo tũthiĩ tũkamũhurũkie gĩikaro kĩa mũciĩ twana hamwe na ithuĩ no tũrigicũkĩrie na wega waku na wendo waku mamĩtego yothe ya barabara nĩtwamĩkanja ciaku na gwatia wega waku Ngai bishop akuhurũkio wega na hurukio horo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita ukaniitika, ukanikomboa. Kweli waweza. Ukanipa nguvu na tumaini. Waweza. Haleluya. Ulipofika mji wa Bethania uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza.
viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa muujiza, twakuinua tunakuabudu. Mungu wa muujiza, tembea kati yetu, tunakugojea ufanye muujiza. Mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza.